Kuongererwo kwa igoti riria ririhagio indo iria ithondekaga gas ya kuruga nikuo gutumite aria mendagia gas ino kuongerera thogora, murigo uyu ugikuithio a Kenya. Ta wira wa gucina na gas na ti uria wi mwega wira. Gas turaguraga 35 mbere-ini no thaa ici marendia 45 na matiraihũria mitungi wega. Gas irathie wiki 2 ugakora ni thirire. Muingi urakaya kuona thogora wa gas uhaicite na makiria ma gicunji kia 45 hari 100 ukiringithania na thogora wa mwaka muthiru, na uguo aria mahuthagira gas mawira-ini ma o muthenya magikora makihuthira mbeca nyingi. Ndugaga na gas na nindiragurite gas mwaka muthiru December na gas iyo ni ndirathire ona ndirathiaga haria nguraga ndiramoria niki gas haimbite uguo no marakinjira ni uria thirikari iratutwarithia na tax uria kihaimbite. Ona kuri uguo ahuri biashara marauga ona gikiro kia gas iria maragura nikigwite thi na njira nene kuria moritie thirikari kuingirira na ari murigo uyu umahuthahuthire. Urathia wiki mweri ugakora gas iyo ni irakuhe faida. Thaisi ona uria maica marituhite ni kung'ang'ana riu murigo uraigirira customer tondu riu nona no muhaka ukimeki faida na ukiroretwo na naki no muhaka uigirire customer murigo ucio na customer niguo maraiga gutire mbia. Na kuona o kihuhukanio ni kiri nderi iria kigunaga, endia a makara marauga ni hindi kahua kao keruhite amu andu aria materekinyiria kugura gas macokereire kuruga na makara na ngũ. Kuma gas ciongererwo ni turona andu ni maragura te hau kabere uguo riu ni turagerageria kwendia ni maragura ndrona ta no guthima turamathimira magikua maria tuthimite rucini ni mathirire ndo biashara ti njuru ya makara. Ati ugo ni ta wira toyo ugo ni ta gatukata gaka ati kena mbeca nyingi ri mbeca no iria no gas no irathie igo na nona kiu ni kindu turahuthira o muthenya riu tungihoya thirikari itunyihirie thogora wa gas. Nao endia a makara ni moritie thirikari kuhingura mutito niguo aria macinaga makara macokererie biashara-ini ino, na oho egoithagoithie thogora wa maguta ma ngari niguo makara makinyio thoko-ini na raithi. Kuhingura mititu ri makara nigetha mahota guka plastic rora kiria ni kunyiha transport andu aria matũrehagira ni mekora kure mutitu-ini na kuo maguraga ri ni mikugia raithi ona toka na ithu tukota kwenderia customer raithi kugo ni gukorwo kwina kwa wingi wa customer ni megwitikira kugura na njira yagiriire. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.